Mateta megiĩ ũnyihu wa maguta thĩinĩ wa inyuĩro cia maguta nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kwambatĩria hahũ yate ica-inĩ ikuhĩ thogora wa maguta waya kwambatĩra. Hahũ nene ĩraumana na gũkorwo atĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na Iran no ithoge thũgũrĩ ya maguta thĩinĩ wa thĩ na gũcũngĩrĩria kwambatĩra gwa thogora wamo. No kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, thirikari ndĩbatiĩ nĩ kũheana kĩgwatio oro gĩothe kĩgiĩ mbara ĩno. Ndĩndĩ akiuga atĩ thirikari nĩyo yaingĩririe mũtego-inĩ ũrĩa ũmĩnyitĩte rĩu. Andũ a Kenya matigwĩtĩkĩra tũrũgano twa kwĩgwatia Iran mateheretie magoti macio mongereire. Mwambe munie a Kenya goodwill at the very basic. Muoni andũ a Kenya nĩ mũramenya maruo marĩa maragerera na njĩra ya kweheria igoti. Mũrũgamo ũyũ wa Ndĩndĩ ũkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya endia maguta yugĩte atĩ kũrĩ na ũnyihu wa maguta ũrĩa ũracũngĩrĩria makaga maguta ma kwendia na kũrĩa monekanĩra magakorwo atĩ thogora wamo no ta ũrĩa marendio naguo bombo-inĩ. Maguta ũguo kũratuĩkanga gũtirĩ anga nĩ tũkuongerera April ĩmwe nĩ reciria yahota kuongerera before that time. Matireka ũguo nĩ tondũ atĩ gũtirĩ maguta. Marathugunda gwĩka ũguo nĩ tondũ endia a maguta a G2G no arĩa me thirikari-inĩ. Rĩu me caught between gũcaĩra Mũkenya na gũthondeka faida. Gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ rũhonge rwa kũramata maguta EPRA nĩ rwanĩrĩire kwaga kuongerera thogora wa maguta. Ihinda-inĩ rĩrĩ makĩendio na thogora wa ciringi 178 harĩ rita ya betũrũ, ciringi 166 harĩ rita ya dithero na maguta ma tawa makiuma ciringi 152. No Ndĩndĩ augĩte atĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩongerera magoti ma maguta nĩguo ũndũ ũrĩa ũkũmarĩa rĩu. In May kana mweri wa gatano wa 2022 maguta thĩinĩ wa thĩ per barrel mathiĩte kĩndũ $119 per barrel, na maguta Kenya hĩndĩ ĩyo maumaga kĩndũ ciringi 151 petro na 131 dithero. Ona weheria subsidy ĩrĩa yaheanagwo nĩ thirikari kahinda-inĩ kau, maguta mario na raithi mahinda-inĩ macio kũrĩ rĩu. Mwaka wa 2023 thirikari nĩ yongereire igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana, na ningĩ mwaka wa 2024 ĩkĩongerera ciringi 7 harĩ oro lita, mbeca iria kũringana na Ndĩndĩ ciohithanĩtio na ngombo ĩrĩa thirikari yoire. No rĩu mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ augĩte atĩ kĩhonia kĩa naihenya gĩa kũgirĩrĩria thogora wa maguta kwambatĩra nĩ kweheria magoti maya mothe. Thirikari no nginya yambe ĩgũithie magoti marĩa yongereire igũrũ wa bei ya maguta mbere ya kwambia gũtũhe rũgano rwĩgiĩ Iran handũ. Bũrũri wa Kenya ũhũthagĩra maguta lita bilioni 4.5 harĩ oro mwaka, na thitoo cia maguta bũrũri-inĩ cingĩhota kũiga maguta ma kũhũthĩka oro mĩeri 2 tu. Bũrũri ta China reserve ciao cia maguta nĩ mĩeri 45. Kenya nĩ below 2 months. No nginya twambie gũkorwo twĩna handũ tũraiga maguta, strategic reserves, nĩ ũndũ wa rĩrĩa thĩ ũrĩ kũngĩgia maũndũ ta maya, tondũ nĩ kuonekete thĩinĩ wa thĩ disruptions is the order of the day. No wagagu mũnene ũrĩa ũrĩ ho nĩ wa atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari ĩhana ta ĩhingĩire ndeto ĩno ritho. Ithenya-inĩ rĩu ũteti ũgathiĩ na mbere na gwakĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, na Ndĩndĩ augĩte atĩ nĩ ihinda rĩu ndundu ya minista ĩtie gĩikaro kĩa naihenya kwarĩrĩria ndeto ĩno ya mathogora ma maguta. Mwena kanya ga gwĩtara mĩcemanio mũrevise bei ya maguta rĩu, not next month, now. Mangĩikaranga kahinda ga ciumia cigana ona, maũndũ nĩ magũkorwo me mahiũ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.